Twarĩ njĩra ĩno ya mũthiũrũrũko. Wathiĩte nĩ ndindagenda gũcokerera handũ haha. He gathuri getagwo rĩrĩ, Elimeleku. Nwanyita? Elimeleku rĩ, agakorwo nĩ ahikĩtie mũtumia wake wetagwo Naomi. Nwanyita? Yes. Na agĩcoka arĩ na ihĩ igĩrĩ. Kĩmwe gĩtagwo Maharoni, na kĩu kĩngĩ gĩtagwo Kirioni. Nwanyita? Bethilehemu gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ng'aragu. Na nĩkĩo njugaga kata, let me tell you one thing. Ũhoro ũyũ wa gũcĩkacĩkagwo, yani tondũ andũ thikũ ici maũndũ nĩ macĩkacĩkagwo nĩ tondũ ona tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Kaũndũ kanini tu gakũng'ethera, you cannot face it. Yes. You want to run. Nwanyita? Kĩhiko gĩaku kĩarehe problem kidogo tu. We wĩ mũtumia ũrenda ũkũra. We wĩ mũthuri ũrenda mũbango wa kando gũthiĩ kũmbana. Kwanyu wĩra-inĩ atĩ nĩ mwahĩtania na mũnene kidogo. Either nĩ ũrandĩkĩtwo wĩra wa ndereba, you cannot stand the heat. Yes. You just want to run. Nwanyita? Kũra kũu kaingĩ na kaingĩ nĩ gũcũngagĩrĩria mũndũ kũgwa mĩtego-inĩ na mathĩna-inĩ makoragwo me manene mũno. Tondũ you see, hĩndĩ ĩrĩa ũrarũa na maũndũ, you become hardened. Wanyita? Yes. Hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe ũratindĩkana na maũndũ, you become hardened. Na nĩ ũmenyaga njĩra ingĩ njerũ cia kũ-deal na thĩna ũrĩa wĩ mbere yaku. No ũngĩtuĩka atĩ we nĩ kũra, hingo ciothe nĩ kũra, atĩ kabiacara karĩa wambĩrĩria kanini, nwanyita? Kahĩa ndũngĩcoka ho rĩngĩ, ona ndũkaheaga nginya time ya gwĩthegea. I'm telling you. Nĩ tũkoragwo na andũ a mũthemba ũcio. Kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo, by the way, kĩhunjio kĩa bata mũno in this life. Yes. Ona ihinda ta rĩrĩ, we ũranjigua na we ndĩrarĩria atĩ hingo ciothe no ĩkorwo mũcara waku, mũcara ũrĩa ũraheo nĩ mũnini, ũheagwo 30,000. Yes. You cannot be able to stand that. Yes. Ũrenda ũkũra instead ya rĩngĩ kuturia, tondũ maũndũ mega nĩ mareka atĩa? Nĩ makũhanĩka. Nĩ mekũhanĩka na me thutha gwaku. Yes. You see? No rĩu kaingĩ na kaingĩ ũkoraga nĩ kũra ithuĩ tũraga. We are running, always on the run. By the way, nĩ tũkorwo tũkĩũra. Mũthuri ũyũ rĩ, no igua Bethlehem nĩ kũra mora. No ona na family yake. Wanyita? Yes. Ona na family yake. No nĩ waigua kũrĩa mathiĩ. Mathiĩ bũrũri wa Moabi. Na kata ndakwĩrie bũrũri wa Moabi, no nginya ningĩ ũrore kũrĩa wathiĩ. Bũrũri wa Moabi rĩ, from the word go, warĩ bũrũri wa kĩrumi. Tondũ wa rĩrĩ, bũrũri ũcio warĩ wa ciana iria ciaciarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo rĩa, kamũndũ karĩa matũraga na Loti na airĩtu ake. Nwanyita? Koguo rĩ, ũyũ nĩ mũthuri waciarĩte ciana na arĩ ake. Mamũheire njohi. Nĩ ũkũririkana handũ ngurunga-inĩ. You get the point? Yes. Koguo rĩ, from the word go kũrĩa mathiĩ rĩ, na from the word go nĩ harĩa mũndũ oigaga atĩ nĩ kũra wora, ũkora, ũkorĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Nĩ ũĩ ndawa-inĩ cia kũrebia ũcio nĩ bũrũri mũrume. Ũkorĩra njohi-inĩ, ũkorĩra ũmaraya-inĩ. Koguo wothe ũcio ũkoragwo wĩ bũrũri mũrume kata. No rĩu andũ aya nĩguo meka. This is what these guys have done. Mũndũ ũgwĩtwo Elimeleku, mũtumia wake wĩtagwo Naomi, ciana ciake Maharoni na Kirioni, morĩra bũrũri-inĩ wa kĩrumi. Wanyita? Yes. How do you expect atĩ nĩ ũkũrathimĩkĩra bũrũri-inĩ wa kĩrumi? Gũtirĩ. How do you expect atĩ nĩ ũkũrathimĩkĩra ũmaraya-inĩ? Ũkũrathimĩkĩra atĩa ũici-inĩ? Ũkũrathimĩkĩra atĩa ndawa-inĩ cia kũrebia? Utabarikiwa namna gani? Wanyita? The most unfortunate thing, na nĩ njugaga, na no wega mũno, na no igua mora atĩ tondũ atĩ nĩ kwagĩa ng'aragu. Ng'aragu itũraga ciũkaga kata. Nĩ tiguo? Arĩa matigirwo kũu rĩ, kwĩ andũ meyũmirie mũno. Na andũ matigirwo kũu, ona aya magĩcoka tondũ nĩ macokire, Naomi nĩ acokire. Agĩcoka akorirwo andũ mamũĩ. Nginya akĩmera niĩ tiga gũcoka kũnjĩta Naomi. Njĩtai Mara. Nwanyita? Yes. Tondũ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Na marĩa nyoneire na kũu. Andũ aingĩ ũguo nĩguo mekĩte. Mwana arauma wega na kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩgate akora kwao. Gĩcagi agoka Nairobi, akoerwo tũnyũmba nĩ athuri na gũkũ Gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ. You get the point? Yes. Atonya thĩinĩ wa bũrũri wa Moabi. You get the point? Yes. Rĩu rĩ, kata andũ aya rĩ, na nĩkĩo ndakwĩra rwĩmbo rũrũ nĩ rũrangenia mũno rĩ. Nĩ wega kũrora harĩa umĩte na harĩa ũrathiĩ. Na no wega hingo ciothe ku acceptaga challenges. Yes. Face them, face challenges head on. Yes. Tiga gũkoragwo hingo ciothe nĩ kũra. Hati kaũndũ kanini atĩ anga nĩwarĩrio anga ũru nĩ wĩ mũirĩtu wa wĩra, you are on the run. Nwanyita? Yes. Atĩ kaũndũ kanini atĩ wĩ mũcirika kana wĩ atĩ wĩ mũcirika na mũhunjia atĩ nĩahunjia kĩhunjio aigua tarwe kĩrarenga. You are on the run. Hapana. Haistahili kuwa namna hiyo. Gũkũ makinya rĩ, nĩ mũndũ wa mbere gũkua rĩu. Mũndũ wa mbere. Arĩ Elimeleku. Gathuri kau. Makinya rĩu bũrũri ũrĩa wa kĩrumi. Ni wa Moabi. Gathuri kau gakĩamba gakĩringa thĩ. Nwanyita? Kuma hau rĩ, ciana ici ciake mũndũ ũgwĩtwo Maharoni na Kirioni rĩ, nĩ macokire makĩhikania o kũu. Nwanyita? Yes. Metha airĩtu a kũu. Metha kairĩtu kamwe getagwo rĩ, getagwo Ruthu. Kau kangĩ anga getagwo anga ndiũĩ kana getagwo Oprah kana Ofa kana Oprah Winfrey kana getagwo Whitney Houston. Mũthũngũ mũini. Getagwo Oripa. Ĩĩ. Nwanyita? Yes. Getagwo Oripa. Ĩĩ. Nwanyita? Ehe. Rĩu rĩ, ciana ici nacio rĩ, iria ici cierĩ rĩ, Ĩĩ. igĩkua. Ehe. Mũtumia ũyũ atigwo nau. Na airĩtu arĩa. Ta imagine. Ciana atumia a ariũ ake. Ĩni mũndũ ũrathiĩte na bamĩrĩ ng'ima. Ĩĩ. Kaza ũngĩkĩũra handũ ũtigwo we ũkue, ihĩĩ ciaku ikue, mũtumia waku nyina anga atigwo na ciana cia andũ angĩ. Ĩĩ. Ĩ tondũ ici rĩu nĩ ciana cia andũ angĩ. Yes. Atigwo na ciana cia andũ angĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa athiĩte nakĩo gĩ gĩake. Ehe. Ndarĩ kĩndũ acokire nakĩo. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩarĩ gĩake. Ĩĩ. Ndarĩ kĩndũ acokire nakĩo. Ehe. In fact, let me tell you, tondũ arĩ na thĩna kũu rĩ, Ĩĩ. akire agĩciria acoke. Ehe. Ĩ tondũ rĩu ndarĩ mũthuri, ndarĩ Ĩĩ. ciana. Ehe. Ici ici ihĩĩ ciake nĩ irahikanĩtie. Ĩĩ. Airĩtu nĩ ciana nĩ cieka atĩa? Nĩ ciakua. Ehe. Atigwo na airĩtu acio erĩ, Ruthu na Oripa. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. So, she decided I have to go back. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. No agĩcoka rĩ, kairĩtu kamwe getagwo Ruthu rĩ, Ĩĩ. gakĩmwĩra ĩhĩ, Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Ĩĩ. Na andũ anyu matuĩke kĩ? Andũ aitũ. Andũ aitũ. Ĩĩ. Gacokire na gaka getagwo Oripa rĩ, Ĩĩ. ndũĩ karĩ kamũambi. Ĩĩ. Koguo nĩ kĩruka kĩu gĩaciarĩtwo kĩarĩ ona kĩrumi. Ĩĩ. Akiuga niĩ reke ndĩikarĩre kũndũ gũkũ ĩ. Ehe. Gũkũ ndingĩaga ningĩ nyanake ĩyo ĩngĩ njega ĩngĩ njoya. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Ũgĩthiĩ rũgano rũu nĩ very interesting. Ĩĩ. But with a lot of teachings. Ehe. Andũ aitũ moragĩra tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Ĩĩ. Ithuĩ tũ hahũragwo nĩ tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Ĩĩ. Na ũkora, you will never get settled. Yes. Tondũ rĩu mũtumia ũyũ acoka na kũrĩa rĩ, Ĩĩ. nĩguo ningĩambĩrĩirie rĩu ningĩgũcokere. Na akorire andũ mamũĩ koguo matiakuire. Ĩĩ. Ũngĩkĩũria oraga athiĩ kũ? Na tena ũrora, ũraima bũrũri wa mĩgate atĩ ũthiĩ bũrũri wa kĩrumi. Ĩĩ. No nyonaga thĩna nĩ gathuri kau. Ehe. Nĩ tũthuri twĩ wana mũno. Ĩĩ. Tũthuri. Tũthuri twĩ wana mũno. Ehe. Gathuri nĩ karutaga mũtumia njunja. Ĩĩ. Kĩea-inĩ. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Akera mũtumia rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ no nginya tũngĩcomoka. Ĩĩ. Cia tũtingĩhota kũrera ciana riũa-inĩ ta rĩrĩ. Ĩĩ. No nginya twĩke atĩa? Tũcomoke gũkũ. No nginya tũcomoke gũkũ. Ĩĩ. Akamũtwara Zimmerman. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Akamũtwara Zimmerman. Mũkoya gatu bedroom kũu. Waima mũgũnda-inĩ wanyu. Wathiĩ mũkomboro. Wathiĩ mũkomboro. By the way, Eh. DJ Tambo nyitĩrĩre hau. Nyitĩrĩra hau. Tũrĩ na riboti twetereire kuma kwĩ First Lady. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩaramwĩhoire. Aramwĩhoera kĩng'ang'a-inĩ. Aramwĩra ũngĩtĩkĩra rĩ. Niĩ gũkũ Gĩthumo rĩ kũrĩa ndoka ndarĩa ngima yakuo rĩ. Ĩĩ niĩ nĩndona gũkũ na korwo no wĩtĩkĩre rĩ. Ĩĩ. Niĩ no ndute mũndũ kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Ĩĩ. Na nĩwakĩmenya ũrũngũ na mũgwĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Yes. Nĩũĩ cigũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki? Ĩĩ. Athuri thai. Thai. Nyakĩambi. Tũhe ũhoro. Aria rĩu. Ũngĩgũithia bendera ũguo. Atirĩ ũndũ ta nganja. Ona ithuĩ. Ĩĩ. Nĩtwateithĩka. Tũgĩteithĩka mũno tondũ rĩu rĩ. Nĩtwetereire riboti ĩyo. Ĩĩ. Na tũrakĩhoka atĩ tondũ ũcio nĩ maitũ witũ nĩegũkĩaria ũho tene. Ĩĩ. Akĩigua mũgambo wa baba. Yes. Akĩigua mũbango wa baba rĩ, kaĩ ithuĩ twĩ ciana twĩtakĩ? Na rĩu mũgambo wa baba nĩwe baba akĩrequestĩte rĩ. Atĩrĩrĩ. Ũngĩrega ũrege nĩkĩ? Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thĩna ũngĩkorwo ha? Ĩĩ. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ kata na nĩ Ĩĩ. ndindaga ngĩkwĩra. Ĩĩ. Ta rĩu kwa nyina anga nĩ ũngĩkora atĩ nyina ahikĩte wika rĩ. Ĩĩ. We rĩu kũmũ-convince kũmwĩra atĩ no ũhiki ũngĩ makorwo marĩ erĩ rĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna hinya mũno. Mũno tondũ nĩ akũrĩte akĩonaga nyina arĩ o mũtumia ũmwe wa baba wao. Yes. Ĩĩ. No angĩkorwo mahikĩte marĩ erĩ rĩ. Ĩĩ. Ona nyina anga no ngwĩraga atĩ na niĩ kairĩtu kana ndionaga geka ũru. Nyonaga gekĩo. Na kana no karĩithie ng'ombe karĩa. Ũrĩa nĩ mũndũ nginya ũngĩgwa ng'ombe rungu ahote kũmĩkama. Ũrĩa ũrĩa ndĩmuonaga. Ĩĩ, na kũrĩa kũhota gwatũra rũkũ na ithanwa. Ĩni. Ĩĩ. No rĩu kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũmwe rĩ. Ĩĩ. Wambĩrĩrie kũrehe pang'ang'a icio gwaku mũciĩ rĩ. Ĩĩ. Wambagĩrĩrio na athuri a kanitha. Ĩĩ. Wambagĩrĩrio na andũ anyu. Ĩĩ. Nĩyo kwambaga gũtuĩka kwĩna pang'ang'a ĩ ndũrenda kũhikania ndũrenda kũhikania. Ĩĩ, ona mamu wanyu nĩwe wambaga kwĩrwo. Ĩĩ, akerwo. Ĩĩ, agagwĩta. Agagwĩta. Wathiĩ gĩcagi agakwĩra. Ĩĩ. Nĩ njiguĩte nyina anga nĩ harĩ ũndũ aroiga. Oneho. Ĩĩ. Ũkauma hau ma brothers maku makambe magetwo nao. Ĩĩ. Acio nĩ kanyamũ maikagio tondũ matitindanagĩra. Nĩ makũĩ ndũtindanagĩra ndũmenyaga ndũkĩacĩka. Magaikio kanyamu nigetha magakwariria. Ukaima hau ugagitwarwo kuria athuri a kanitha. Ungi insist biũ rĩ, mutumia aku akambia kwaria na steel wire na gathimiti kidogo. Ngimaine. Gathimiti ngimaine to steel wire nyenine. And the heavens, yes, open for you. There you the go. Gates. And you are seen by the angels. Yes. And they wonder, yes, what happened? What has brought you that quick? Yes. Yes. And you meet the likes of Akina Cheka Karume. Yes. And Martin Shikuku there. Yes. And how they wonder how you could not convince your wife to marry a second wife until she killed you. Just because she got wind and that then, you wanted to marry a second wife. And then before you meet the devil himself, yes, there is Akuku Deja. Yes. Wondering what kind of a human being were you on earth? Or are you being sat on by women? Oh my! You find Akuku Deja. And you are told you can say hi to, yes, to Akuku Deja, and he folds his hand on the chest. And he says he cannot say hi to someone like no, you. He cannot handshake you. He cannot waste his greetings. Yes. On a weekend. DJ iturathime. Twetereire riboti iyo. DJ nĩ athire ketũkĩrute wĩra. Tũrathime nĩ akũrire. Ndeciria harĩa rungu rwa itĩ. Let me tell you, we are still waiting. Yes. Tondũ maitwaria. Nĩ ũguo. Nĩ tũĩ ona ithuĩ nĩ agũithia bendera. Ona nyina mbũrũ nĩ kũria koria atĩrĩ koyo ararĩ handũ. Nĩ harakere akamũrehe nayo. Aria umuthi na mweri umwe utathirite ni uranjuria ni urarehe mundu ona ucio ndarie riu ucio maitũ nĩ arie. Yes. Hwainĩ gũkĩrara ũguo rĩ, mũthenya nĩ ũkũmwĩra he tona twĩna Atieno haha nĩ ũkũmũgeithia. Wamenya rĩu nĩ hĩndĩ ũmenya harĩa wendeirio hatiarĩ hega rĩ. Ũgakora atĩ wendeirio harĩa rũĩ rũgeraga. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũgũra mũgũnda wega, rĩu nĩ rĩu ihinda rĩa kũgũra kĩ? Mũgũnda. Rĩa kũgũra mũgũnda. Ti ũhoro wa kũgũra mĩgũnda January. Aca. This is the time. Ihinda rĩrĩa kwĩna mbura biũ. Ĩndĩ no rĩu kurĩte wega rĩ, nĩguo mũkwenderia aremagwo nĩ gũgũtonyia harĩa mburoti ĩrĩ. Wanyita? Yes. This time. No kwarĩte rĩrĩa kwarĩte rĩ, mũhungũraga na ngari ici ciĩtagwo Vitz. Githĩ tiguo? Yes. Kwaura rĩ, mũkoraga itinga rĩkĩgucio. Itinga rĩkĩgucio nĩ rĩngĩ. Rĩkĩgucio nĩ rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo arakwĩra atĩrĩrĩ, nona harĩa itinga rĩrĩa rĩragucio harĩa. Hau nĩho ndĩrenda ũgũre plot. Tondũ mwena ũcio ũngĩ rĩ hau hakuhĩ nĩ ndiũĩ hau. Na hena borithi ĩrakwo. Nona mũico rĩ, rĩu harĩa ũguo harĩa marohera nyororo hau. Hau nĩho rĩu borithi ĩrakwo. Thutha wa borithi hena thukuru. Yes. Na kuma hau nĩtwarutĩte plot cia shopping mall. Na hena na nginya barabara ĩno nĩ njore. Nĩwona rĩu harĩa hau ndakwĩra shopping mall. Shopping mall ĩyo yoetwo nĩ investor kuma South Africa mararĩ gũkũ. Acha kunyeshe. Ũgũra rĩu. Nĩgetha rĩrĩ. Okorwo nĩ arathiĩ na ũkarora thaa ici mationagia andũ. Aca. Thaa ici matiĩtĩkagĩra. Ũkuendia mburoti harĩa ĩrĩ. Tondũ rĩu gũtonya rĩ nĩkuo mbara. Ndũĩ rĩu ona kambuni icio ũiguaga nyingĩ cia kwendia mĩgũnda. Kambuni icio ũiguaga nyingĩ cia kwendia mũgũnda rĩu ta ihinda ta rĩrĩ rĩ matiĩtĩkagĩra gũthiĩ gũkuonia kana kũrĩa magũthiĩ gũkuonia rĩ nĩ kũrĩa kwega. Nĩ kũrĩa kwega. Thaa ici rĩ, thaa ici cikoragwo ciĩ thaa iria njega atĩ tondũ ta rĩu no ũkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na no wega gũcerera mũgũnda waku ta rĩu kũraura okorwo nĩ wagũrĩte nĩgetha rĩrĩ. Yes. Thaa ici wona wathiĩ rĩ nĩho ũcokaga kũmenya atĩ mũthuri ũrĩa ũrakira harĩa rũgongo wa haku rĩ hau nĩho njĩra ya maĩ ĩrarĩ. Ya gwake. Ya gwake. Aramĩcenjia. Arageria gwaku. Arageria gwaku. Rĩu ũtukũ mbura ĩno ĩraire ĩkiura rĩ nĩ menjire mũtaro gwaku maĩ macio. Yes. Yes. And that's how you know That somebody somewhere took advantage of you. Yes, because of not doing due diligence. Yes. Yes. Nĩ hega by the way ihinda ta rĩrĩ. Mũndũ angĩkĩũra nĩ akwenderia ng'ũndũ mwĩre rĩu reke tũkamĩone. This is the time. Yes. Sasa tuione. Wathiĩ ũgakora he kumbe ona nĩ harĩ rũĩ rũkoragwo gũkũ. He mũthuri watũkuĩte kuma gũkũ ĩ. Agĩtũtwara na gũkũ na nyuki. Nĩ ũririkanaga mũthuri ũyũ agĩtuonia kũrĩa tũgũthiĩ kũgũra mburoti. Atĩrĩrĩ, tũgĩcoka rĩ. Yes. Tiga nĩ andũ a kũu mokire na mahiga rĩ. Kwaurire kabura karĩ kanini mũno. Twĩ kũu mũgũnda. Kabura karĩ kanini mũno. Tũgĩcoka harĩa twagerete rĩ. Gũgĩtuĩka nĩ rũĩ rũnene mũno. Ona rumĩte ndemu-inĩ. Na twarĩ na ngari ici nene. Atũire ngari ĩyo nĩyo yendagia mĩgũnda Prado. Yendagia mĩgũnda. Twarĩ na ngari ici nene. Na nĩ twakwamire twĩ na ngari ĩyo. Yes. We tũkĩrĩkania ndangwĩrire atĩa? Ũhoro ũcio twambe tũtigana naguo. Ndamu ĩyo ndonete ĩgathamĩra haitũ mũgũnda-inĩ. Gũra ma Orpajeta. Eni. Na no Ngai, tondũ twathiĩte kwarĩte. Nĩ kabura kaurire twĩ mũgũnda. Kabura kaurire karĩ kanini mũno gatangĩiyũria mũndũ. Hau nĩ ũronio harĩa ũrĩa nĩguo mũkawa ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Africa. Very expensive. No mũkawa ũrĩa mũthuri. Ngũkoma tu gwika toro. Nĩ ngirikana rĩa cigĩrĩ ũtukũ ũmwe. Mũthuri toro ũcio. Na rĩu haha no mũnyitithanie ĩka ithano, we woe ithano nake Saimo woe ithano. Haha reke ngwĩre. Mũkanyitithanie mwake mũkawa. Andũ arĩa mekwĩgunana kũndũ gũkũ nĩ andũ a rũraya. Nĩo magũraga. Na mvana nĩwe ĩgũrĩte gũkũ. Andũ a rũraya. Yes, na mũndũ ũkaga akanyitithania ĩka ithano. Nao mokaga makauga mbu. Acio a rũraya. Nĩma. Nona kũrĩa nĩ gwa Saitoti. Nginya Taito ĩhũragwo mbica. Ũkamĩona ũgaikĩrwo na WhatsApp nĩ yaku. Yes. No harĩa ũrendeirio. Harĩa ũrendeirio. Ohoi. Tena nĩ outlet ya damu nĩho ĩgeraga. Hau nĩho damu ĩtuĩkanagĩria hau yaihũra. Na we wĩ rũraya. Wĩrage arĩa angĩ rũraya nĩ ũroire ĩka igĩrĩ. Ĩna ĩka igĩrĩ kũrĩa na nyuki. Handũ hega mũno. Ona ingĩgagĩthiĩ nyende gwake ĩmwe to ngĩendie ĩmwe njake ĩmwe. Njake ĩmwe. Ndĩna ĩka igĩrĩ kũu. Kũrigania na Orpajeta. Ĩno taitũ ndĩratũmĩirwo. Na nĩ mũgathoma marĩtwa. Ũkona nĩ mana nĩ njanuini biũ nĩ yaku. Njanuini. No mũndũ ũcio rĩrĩa gũkaura hanini mũno tondũ kwĩna ndemu ĩ hau yenjetwo. Yauna. Cia kũnyuithĩria ng'ombe cia Maathai na cia Thamburu. Yauna. Ĩtuĩkanagĩria gwaku mũgũnda ĩthiĩte ta ngari njerũ. Ĩthiĩte ta ngari njerũ. This is the time. Yes.